Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa channel ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura, no mũthĩ kĩrathi kĩrĩ mwena wa Kitengela. Na nĩgetha nginya kũrĩa ndĩ hamwe na Brico Homes, ndagerera kũndũ ndona mahardware factory cia thimiti. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩona indo na raithi cia gwaka, na population ya Kitengela ĩingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo na kambuni nyingĩ iria irandĩka andũ mawĩra, magakorwo magĩcaria kũndũ mangĩigithia na make mĩciĩ yao. Koguo Kitengela nĩ kũndũ kwega mũno, toguo ũrona mbica ici irĩ haha nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno yakĩtwo nĩ andũ, mĩciĩ ya ngoroba na kĩĩ gĩothe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Nĩ ũrona kũu njĩra-inĩ kwĩna macukuru, kũrĩ na mathibitarĩ na maũndũ matiganĩte. Na ndĩrenda ngorwo ngĩonoria kĩrĩa Brico Homes makũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndĩrenda nyitanĩre na director wa kambuni ya Brico Homes, niwe Paul Waiganjo, nĩgetha akorwo agĩtũrugũrĩria nĩkĩ gĩkĩ tũrakwenderia thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno Paul. Thank you Karo. Ndĩmũkenu mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe haha mũgũnda-inĩ. Paul, nĩ ingĩenda wambĩrĩrie na gũtũtarĩria kuma Kitengela taũni twakinya haha tũrĩ atĩa na nĩ distance igana atĩa? Kuma Kitengela gũkinya haha mũgũnda-inĩ Karo, nawe nĩ wona kũndũ kũraihu, tondũ bara ĩno nĩ bara busy ĩno ya rami. And for your information, nona haha tũrũgamĩte nĩ ũkuona ngari nĩ cio irahĩtũka harĩa rami-inĩ. Nĩguo waingĩra harĩa KAG, it is not more than 10 minutes. In fact, it's a challenge. Nĩ tũgũthima tũkiuma haha tũrũgamĩtie ngari nginya Kitengela. Nĩ tukote very actual. No ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ ũrĩa kũndũ gũkũ kũhana. Tondũ nĩ wona manyũmba marĩa me gũkũ, na toguo wakorwo uga ũhoro wa hardwares na mĩikarĩre ĩrĩa ĩ gũkũ ya andũ. Na nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, Kitengela nĩ cosmopolitan county, tondũ nĩ Kajiado county, Kitengela. No gũkũ nĩ gũkuhĩ mũno na taũni ya Kitengela, tondũ andũ arĩa gũkũ othe ũrona makĩte aingĩ ona marutaga wĩra rĩrĩ taũni ya Nairobi na magagĩũkaga o mũthenya. Yes. Nĩguo Paul, andũ aingĩ makoragwo kũrĩa mwena wa Nairobi, magoka na gũkũ ũguo, as much as marĩ Kajiado, magoka na gũkũ ũguo na makaigithia. Paul, ta njĩra atĩrĩrĩ, he project ĩno ĩrĩ haha thutha witũ, ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũkoretwo ũkĩenderia andũ, ta tũtarĩria wambirie kũmĩendia rĩ, ĩna mĩgũnda igana na nĩ igana ĩtigarĩte? Karo, project haha tũkoretwo twendetie mĩgũnda ĩno yothe ũrona gũkũ mĩirige na andũ makagũra. Na ĩno nĩ phase 2. Na tũkoretwo twendetie for the last now 1 year. Nĩ twendetie phase 1 yothe ĩgathira. Na twamĩendagia 1 million. Phase 2 rĩ ĩratharanwo mũno, ciratigarĩte broti kenda tũrarĩha last week. No andũ akwa makĩnjĩra atĩrĩ, Paul, reke tũ retain offer ĩyo. Na we nĩ wona gũkũ na nĩ wario prices, andũ marauga 1.4, 1.5. Yes. Tuka haha tũkĩmerĩte tigarĩte 9 plots. Mũthenya ũngĩ andũ magoka makĩgũra plot ithatũ. So we only have 6 remaining. Ona icio remaining rĩ kwĩ andũ mabukĩte na matikĩrĩhĩte. Tondũ twĩtĩkĩtie andũ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩrĩhaga. Tondũ nona thitima nĩyo nĩ mũgũnda thĩinĩ. Nĩguo igiko kwa shamba ndani. Mũberethi wa maaĩ na mũndũ wa kamera tũkuonania wĩ haha. Ũguo gũkũ guothe gũtikĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Koguo tũrendia milioni 1 na kwĩna payment plan ya up to 1 year. Up to 1 year? Sorry. No, we're going to tell you up to 6 months. I'm sorry for that, my sister. It's okay. Yes. Up to 6 months. Na size cia cio rĩ nĩ 50 by 100. Ucio nĩ mũgũnda mũnene. Nĩguo. Nĩ mũgũnda enough. Mũndũ gwaka. Nĩguo. Na ikare gwake. Niĩ. Kwĩ ndũ tũrarĩ haha ũndũ itarĩ ndona, tondũ na niĩ nĩ njikara rĩngĩ nĩ andũ akwa mokaga gũkũ. Ndĩramakire mũno kuona mĩciĩ ĩno yothe nginya kũrĩa gwakĩtwo. Mabathi ma cukuru magĩũka marũmanĩrĩire magĩthiĩ kũu. Magĩũka kũ drop ciana. That is it. Ona tũgĩũka nawe njĩra ndĩigua kĩmako kĩa aya. Haha kaĩ hakirwo. Haha kaĩ hakirwo. Nĩ ihenya mũno, tondũ during this COVID time, Karo, andũ aingĩ nĩ mamenya bata wa kwĩgira na mĩciĩ yao. Na nĩ mamenya bata wa kũgĩa na properties. Na thĩinĩ wa history ya Kenya, mahinda maya nĩguo andũ maka mũno, na mahinda maya nĩguo andũ magũra properties mũno. Nĩgetha mũndũ aseto gwake. Tondũ COVID nĩ iratũthomithirie gĩthomo kĩnene mũno. Nĩguo. Na nĩ andũ aingĩ mũno ũrona nĩ maremereirwo nginya kũrĩha rent. Mũndũ nginya akorwo wĩna kamũgũnda hanyu rĩ, ona kaba wakĩte ka mabati no ũkorwo wĩ gwaku, kũrĩa ũtakagũthagũthĩrwo nĩ mũndũ. Na nĩ weka wega kuga atĩ hena payment plan ya 6 months, nĩgetha mũndũ angĩkorwo ndarĩ na milioni ĩno rĩ, nĩ agũtarĩrio. Nĩ ekũrĩha na marĩhi ma kahora kahora. Nĩguo. Na nĩguo gacangai mũno tondũ rĩrĩ, mũciĩ ũyũ rĩ nĩguo wa mũndũ wanyereirie mũtungatĩri tagwo John. Na twĩ ndũgũ nake. Na gũkũ guothe rĩ nĩwe ũnjĩra ũrĩa wothe kũrathiĩ ona itarĩ kuo.
na ngeretie gwetha mugunda ungi karu guku nigetha nja turenjerie andu ukarema na uria uroneka ri ningi ni kaika kamwe no gathie double yo ona ti double ta maita mana ma uria twagurire tondu properties irahaica na iguru ngura ku guothe kwina manyumba manene macukuru everything and we get to kashukuru nyingi muno fare no tugioka ona manyumba magorofa manene guku na mathibitari of course no na thibitari ci haha that tells you ni kundu gwikurite muno so ningwenda kuga atiriri thogora ucio turendia ri tugo thogora wa itura riri ungiuka guku ona ndia kimaka na ndaigua wanjuria kiuria nginya warigwo ke mugunda ucio tare wa ma nditona ndagurite wega no we utuka honest na karo tareke ngwire mugunda ndinagura ati thaa ici ndagurite tene ngiiga oguo twiraga andu magure tondu mugunda ndigiaga kindu miaka 8 na kana 5 na ndaugite ndikendia I mean jige nginya kahaica bei ru ngendia 1 million ri ni nyonaga atiriri ni guthoreka kanyamu kanini na waria turenderia ni megwika atia no ni megwiteithika no uguo tio value yako ndugu yes to na ntokoro twaigua haria twa share 1.5 1.4 haya Paul ni njue kiuria giki ni nguragia maita maingi tuonana uheani wa title andu aria already magurite ri mena title moko-ini mao niguo ndugi promise nginya aria makugura tondu ni njue kwendu mekuona haha no nyende mandike hau niguo taito cia plot citu ciothe ciiride othe gutire mundu utarira taito yake na oka plot kana obroti ina taito yayo uguo no kwira atiriri ithue plot citu cikoragwo na ready titles kigo kiu ready ni kimisiusagwo wera andu ready titles mariga wanyandikire yakwa ritwa ri nigatwikire ri tari a general word thini wa area ambigunda but for sure ni shugo ni nda kurinja da kwaria shugo cigenyuma thutha njiarwa na njiarwa tondu muturire wakwa thaa ici nie ni njikaikarite tu maisha no ndina twana o tore we na twana twaku kuguo nigwenda riri gubundithia ciana ciakwa uhoro wa kwaragia uria gukiri niguo na nikio twiraga andu atiriri turenda guthie mugunda-ini getha tumonie riu tondu marona ri indo iria ciothe tomonagia ri moka makuria Paul giki kina kiha and for sure you can see it yes ini wow na nigwendaga tu kuga kaundu haha kamera-ini ugo wakorwo kiuga ati nima wewe ndagoka nengira andu kindu clean ngiaria tuma ni ihinda riu menyete Paul ndagitikira kwendia kindu atena title umuthi ndona na maitho makwa title gekana mugunda wiho no kauga no nginya wambe umenyite na moko nigetha witikire kwendia that's very commendable ninyonaga uguo ri wega tondu no igua sense of belonging sense of ownership because many of the times andu mana korwo mendetie migunda matai na title meterie cikauma ikagia macira riu na no woire mbeca cia andu riu ninyonaga reke tugie na title twagia na title citu ri riu tugitira andu aria angiri tondu kwi mundu kugura hana 6 months no kwi ungi kugura cash riu ndienda gore wa 6 months ri ati no nginya karike nigetha wa cash neyo nyendaga mundu wothe ri twakorwo turikanitie niguo tukirekereria Paul ira mwiroreri kuria angikorwo akinengerwo information iria kubatara angienda gukiigua o ringi tona kaingi ri andu no moragia haria comment-ini twirire kuria wabici ri tuhe namba cia thimu tukwaria nao maririkani oro ri ofici citu ri Shiro Isambu Jewel Complex iriganite na TRM wahituka Safari Park Hotel ogioka Jewel Complex second floor how office ya bere o how lift ini ni ukora office ya Brico Homes how area yothe ngioria andu Brico Homes ni megkuonia no ngimonia gwa Paul Waiganjo ngimoria ni megukwira namba cia thimu ni 0721 077 077 ugihura Paul ni ekuoya kana Mary na ni ukuhota kuheo any other information no ngiwa ni urenda kuiganira muno ri ugithie page ni yakwa ya Paul Waiganjo we ngai mahinda mothe ina namba yakwa hau or you can even drop me a message and I will see it and then of course we'll be able to communicate yes thank you so much Paul thank you Carol no hari undu itana kuria gwicira macio ri ukenda kuongerera hihi more than actually than enough yes no ni gwenda gucokeria ngai ngatho Carol tondu ndakwirire atiriri gucio in life you want to be successful if you want to succeed tura utamburite hinya no hoti wa ngai niguo tondu kiu ndikio gituturagia muoyo ngwenda gucokeria ngai ngatho muno tondu andu matwihokaga na ithuĩ tukamehoka tondu o uria turamehoka ri noguo nao matwihokaga na tukadeliver tukamanengera indo ciao kuringana na uria twaranirie na tugiaga ndugu tondu ni twendaniria na mathia matureheire andu angi so tugakigoca mwathani na tukauga ngumo no goce twike mucokerere ni tondu wa wega wake very true thank you so much Paul I appreciate welcome ucio auma director wa Brico Homes nio kambuni iria ihotanire hari uigiririki wa wendia wa migunda guku bururi-ini ni wakeigwa ino nio migunda milioni yaku imwe ndreciria korwo no uspare mbeca cia tumaundu hihi
tuhuthagira tutari na bata muno muturire-ini ri ungiuga ati hindeni ria mieri 6 ni ukuigirira mugunda uyu ri ndina ma ni ukuhota gukorwo ukirikia kuuriha nawe ugie na tiri waku tondu tiri ndubuthaga no guthie uthia na mbere na kugia goro. Ira murata waku ere ucio ungi ati Brico Homes is the most fulfilling company hari wendia wa migunda na ni ngwenda uke to invest twi hamwe. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Thie na mbere na ku like, ku share, ku view na ku subscribe na wikare hau tondu nituguthie thiini wa project iria ingi iria ciothe cire hamwe na Brico Homes. Ririkana ni ngwendete na wi wa bata.